Ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo a kĩrathi gĩa kanana mwena wa Mathĩra harĩ meharĩrĩria mao ma kĩgeranio gĩa KCPE, mũmbunge Rigathĩ Gachagua augĩte arutwo othe kuma thukuru cia mũingĩ ũndũ ũmwe na cia andũ kĩũmbe nĩ mekwamũkĩra mabuku ma gũthoma. Mabuku maya nĩ ma revision mena ciũria makĩria ya 3000 na tũrenda matwarwo gwĩ ciana ici mũciĩ kwa mũciĩ nĩgetha ciana ici ithiĩ na mbere na gwĩka revision, ithiĩ na mbere na kwĩririkania mĩeri ĩyo tũgũikara mũciĩ nĩgetha gĩthomo gĩgĩcoka kũhingũrwo ciana icio igakorwo no iraririkana maũndũ marĩa magĩrĩire. Aciari a arutwo arĩa mamũkĩrĩte mabuku macio nĩ makenereire ũteithio ũcio makiuga mabuku maya nĩ makũmateithĩrĩria hanene harĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao makĩria arĩa makoretwo na ũritũ wa kũrũmĩrĩra mathomo kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Tũrarorire twaria na arutani na aciari tũrona ciana ici nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya korona irĩ mũciĩ na no cikare mũciĩ iriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ciathomete tondũ gũtirĩ mũndũ hihi wĩkuo mũciĩ kũmarũmĩrĩra tondũ mwarimũ ndarĩ ho na hihi aciari mena maũndũ maingĩ ma gũtua macani, ma gũtua kahũa, ma biacara, no mage kũrora ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithenya tũcarie mbeca tũragũra mabuku ma ciana ici, tũramba kwaria na arimũ na anene a gĩthomo tũraiguithanĩria mabuku marĩa magĩrĩire. No twende ngumo itũ harĩa yatũraga ya Mathĩra ma gĩthomo ĩcoke. Mabuku marĩa maraheanwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra nĩ ma mũigana wa ciringi mirioni 2 na Rigathi aroiga atĩ rĩrĩ nĩ itemi rĩa gũcokia ngumo ya gĩcigo gĩkĩ ya gĩthomo ĩrĩa yatũmĩte kĩnanagio Mathĩra ma mathomo na hau kabere. Wanjirũ Meta, Inooro TV.